Nĩ nyingĩ mũno. Ũngĩrora rĩera nĩ rĩcenjetie. Ndũgamĩte itũra rĩtagwo Mũkangũ. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, na marĩ na maũndũ kondo rita, maũndũ megiĩ barabara, nĩ tondũ barabara ĩrĩa yumĩte Murang'a ĩkahĩtũkĩra haha Mũkangũ yerekeire Kangĩma nĩ yenyũkangĩte mũno. Mena maũndũ ma barabara iria cingĩrĩte Kware, barabara icio nĩ thũku mũno na no maragĩteta makauga kanjũ nĩ yoyaga mbeca na matikoretwo mamathondekeire barabara. Na ningĩ marĩ na ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma maĩ. Tũmathikĩrĩrie na njĩra nguhĩ magĩtwĩra mamwe ma marĩa mamahutĩtie. Kinya ikinya rĩmwe mũthuri, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tũgeithio, twĩre rĩtwa rĩaku na njĩra nguhĩ twĩre mathĩna marĩa mwĩnamo. Rĩu niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Irũngũ Samuel, gwitũ nĩ gũkũ Mũkangũ. Na toguo Wambui arauga, nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ marĩa twakorwo tũkĩmũnengere ndagĩka ĩno. Gũkorwo Kware citũ nĩ ikoretwo ciĩna thĩna mũno kũrĩa tuonagĩra mũtu nĩ tondũ wa gũkorwo bara ciĩ thũku. Koguo na wahũra tũmahiga twaku ũkaga ngari ĩngĩtĩkĩra kũingĩra. Koguo nĩ tũrehoya thirikari ya kanjũ ĩtĩkĩre gũthondeka bara icio na nĩgetha maũndũ macio makorwo magĩrĩire. Gũkũ gwitũ matũra maya matũrigicĩirie ĩtagwo Mũkangũ sub-location, twĩna matũra matandatũ, no nĩ harĩ itũra rĩmwe rĩtagwo Ithirianga rĩkoretwo na thĩna mũno wa thitima. No tũhoe thirikari ya Mwangi wa Iria kana arĩa mekĩraga thitima Kenya Power metĩkĩre kũingĩria itũra rĩu thitima, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo twĩrĩirwo thitima icio ihinda iraihu na cigakorwo citekuoneka. O mũndũ enda gũthurwo agakiuga nĩ egũtwĩkĩrĩra thitima, nĩ cikoretwo ciagĩte. Koguo no twĩhoe andũ a wendi mwega na andũ a Kameme matũteithĩrĩrie kwarĩria andũ acio matwĩkĩrĩre thitima itũra rĩu, na maĩ gũkũ matũra maingĩ matirĩ na maĩ, onamo no twende maĩ, na mweka ũcio mweka ũguo nĩ ngatho nĩ Nĩ ngatho. Reke tũthikĩrĩrie mũkũrinũ ũrĩ haha na nĩ wakĩigua ũhoro wĩgiĩ thitima. Rũgamĩra haha na ũtwĩre rĩtwa rĩaku na rĩga kanini gũkũnyitĩra kinya ikinya rĩmwe haha ũguo na ũtwĩre marĩa mathĩna marĩa mwĩnamo. Aya marĩtwa njĩtwo Benson Kamau wa Mũtũra, over 65 years old. Njiarĩirwo itũra rĩrĩ rĩa Mũkangũ, nĩkuo ndereirwo na nokuo ngũrĩire nginya mahinda-inĩ maya, na ngĩrĩ mũtongoria kũringana na mahinda marĩa ngoretwo. Itũra rĩrĩ twakoretwo na mũtongoria wetagwo Matiba, nĩ twarĩkũrĩtie na tũkarĩaramia, tondũ nĩguo twekire thibitarĩ ĩrĩa ya Mũkangũ tũkiuga ĩkĩrwo haha, na ngĩarĩria gwa kanjũ na ĩgĩtĩkĩrio ĩingĩre Mũkangũ. Rĩu ũmũthĩ Kembi nake oka tũgĩtindĩka na wĩra wa Kembi, thibitarĩ ya Mũkangũ ĩgĩthondekwo na ĩkĩagĩra. He kĩndũ kĩmwe gĩtũthĩnĩtie mũno thĩinĩ wa Mũkangũ na nĩkĩambĩrĩirio na gĩtikĩrĩkĩte, gĩtagio Mũkangũ Social Hall. Yambĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamande hĩndĩ ya mũbunge wetagwo Honorable Mũturi, na yathondekwo harĩa yathondekwo nĩ yahetwo mirioni 1, ĩgĩthondekwo ĩkinya gatagatĩ, ndĩacokire kũheo mbeca ingĩ cia kũrutĩra wĩra wa social hall wa Mũkangũ. Ũguo nĩ thĩna ũmwe tũkoretwo naguo mũnene mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩkũ rĩrĩ, tondũ mĩcemanio tũngĩenda gwĩka ndĩngĩhota gwĩkĩrwo, no tũkomboria makanitha-inĩ kana tũkomborie kũrĩa kũngĩ tũngĩbatara mĩcemanio tũngĩenda gwĩka gũkũ. Ũrĩa ũngĩ naguo tũngĩkorwo naguo thĩna mũnene rĩ, nĩ barabara ĩno kuma Kahuhia nginya Murang'a. Nĩ tũkoretwo na mathĩna ma accident nyingĩ mũno icokete gũkorwo ikĩoneka handũ wa marima ma barabara ĩno. Tene recently he mwanake ũraringirwo na nduthi haha na aroragĩirwo haha mũhuro wa barabara tene magũkinya haha Gaitho nĩ ũndũ wa irima rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa barabara ĩyo. Tũgacoka tũkagĩa ningĩ kwĩna ũici ũgĩte, nĩ tũraiywo ng'ombe iraiywo, kwanja ng'ombe ĩrĩa recently iraiywo, ng'ombe ĩciarĩte ĩna thikũ 4 ĩrakwa na ĩraiywo na ĩrora na tũtiramenya kũrĩa ĩrathire. Nĩ wega, nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mateta macio ma aikari a gũkũ Mũkangũ. Nĩ ihinda ritũ ndĩrerwo nĩ rĩarĩkia gũthira. Ũngĩmarora me thutha wakwa nĩ aingĩ mũno, nĩ tũngĩaria nao ũmwe kwa ũmwe magĩtwĩra maũndũ macio megiĩ bara, thitima, maĩ na maũndũ maingĩ, no tũgakĩhoka atongoria nĩ makwamũkĩria mateta macio ma aikari a Mũkangũ na matuĩke a kũmahingĩria. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, kuma itũra rĩa Mũkangũ, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengio Wambui nĩ ũndũ wa gũtũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa kaunti ya Murang'a. Tũkĩrĩkĩrĩria, ngũririkanie atĩ kwĩna initiative kana kwĩna ũnyitanĩri ũrathiĩ na mbere wa Tatua Tatu Lotto na andũ metagwo gũkũ gwitũ Media Max, na o last time nĩ twakĩnyitanĩire makĩheana irio. Ũmũthĩ maraheana irio haha Nairobi, na no marathiĩ na mbere na kũheana irio kũrĩ andũ arĩa makĩrĩ na thĩna na arĩa mahutĩtio mũno nĩ COVID-19. Nĩ ũnyitanĩri na Media Max, Tatua Tatu na Lotto, ũhoro ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Koguo andũ Andũ nĩ metereirwo gũthiĩ kũrĩa na nĩgetha makorwo makĩheo irio arĩa matehotete. Tatua Tatu manyitanĩire Media Max na Lotto. Nginyagia mũthenya wa Jumatatũ, Ngai wa muoyo kũrathime, ndũkanaire na ndũkanemene. Ĩtĩkĩra gwĩciraria andũ wega ũrĩa we ũngĩenda gwĩcirĩrio, na wĩtĩkĩre kũrathimithia andũ nĩgetha nawe ũrathimagwo. Tũrerirwo igeranio rĩnene nĩ rĩrĩa ũheanaga rĩrĩa ũtarĩ. Ndũgeterere ũtonge nĩgetha ũheane, no ũheanaga nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩonekanĩrwo. God bless you. Njĩtagwo Ngĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. No tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ. Bye bye. DJ Giant on the decks. And I tell me say I sneak, you a sneak. But from looking at